Arĩa mabũthagĩra ngari cia Thĩka kũthiĩ mĩena ĩtiganĩte bũrũri-inĩ rĩu nĩ mekũrikarikia guoko mũbuko amu marĩbi icukĩro-inĩ nyingĩ nĩ mongereirwo na gĩcunjĩ kĩa 30%. Onokorwo maũndũ nĩ mathiĩte igũrũ na ũndũ na bei nene, tũtikuongerera gacunjĩ kanene, tũkuongerera gacunjĩ ka 30 tu harĩ igana. Kwoguo kuma Thĩka gũthiĩ Nairobi, mbathi tuongerera irĩhio ciringi 80 nginya ciringi 100, nacio matatũ irĩhie ciringi 130 kuma Nairobi gũthiĩ, kuma Thĩka gũthiĩ Nairobi. Gĩikaro-inĩ kĩrĩa gĩtabanĩtio nĩ ene matatũ Thĩka maugĩte thogora ũyũ wongereirwo kumana na kwambatĩra kwa thogora wa maguta marĩa mongereirwo na ciringi 20 igũrũ, na rĩu rita ya betũrũ nĩ ciringi 179, nayo ndithũrũ rita ĩmwe ĩkauma ciringi 165. Tũngĩũria arĩa tũkuaga, athii arĩa tũkuaga na tũhete gĩtĩo mũno, onao metĩkĩre kuona atĩ ti kũmakuithia tũramakuithia mũrigo wa kũmongerera fare. Nĩ tũnyitanĩrĩre, tũthayanĩrĩre nĩguo tũhote gũkorwo twĩ barabara na tũmaheage service ĩrĩa tũmaheaga. Rĩu mbathi iria irakuaga kuma Thĩka taũni kũthiĩ Nairobi na ciringi 50 irĩrĩbagia gatagatĩ-inĩ ga ciringi 80 nginya 100, nacio ngari nini kana Nissan irĩrĩbagia ciringi 130 kuma ciringi 100 iria irarĩbagia bau kabere. Na nĩ tũkũria customer aitũ mo marore ũrĩa economy ĩhana na mamenye atĩ thĩna ũyũ ti wa thirikari, nĩ thĩna wĩ thĩ ng'ima, na nĩkĩo thirikari ĩtongoretio nĩ mũgathe Ruto ĩrongereire, ĩrarutire subsidy ĩyo ĩrarĩhwo, na ithuĩ nĩ tũramĩ support tondũ ningĩ tũtikwenda bũrũri ningĩ ũtuĩke nĩ ũharire atĩ nĩgetha bei ya maguta ĩthiĩ thĩ. Gĩcunjĩ kĩa 30% kĩa ũkui kĩrĩa kĩongereirwo ene matatũ maugĩte ũyũ nĩ wonjoria o ta ũrĩa ũngĩ, na mangĩaga gwĩka ũguo ngari ciao nĩ ikũremwo nĩ kũthiĩ na mbere na gũkua athii amu nyingĩ ciacio irĩ na mathirĩ. Tũkona ona tũkĩiguagĩra andũ arĩa tũkuaga na Akenya arĩa marathiĩ na mbere na kũhinyĩrĩrĩka nĩ ũndũ wa kuongererwo kwa maguta, tũtingĩhota kũũmĩrĩria tondũ tũngĩũmĩrĩria nĩ ngari citũ cikwehera barabara na iria cikorwo tũkorwo tũkombithĩtio nĩ bengi tũremwo nĩ kũrĩha marũni. Morĩtie arĩa marĩ na ngari kĩũmbe na marĩ igua ũritũ wa kũgũra maguta na thogora ũcio metĩkĩre kũbũra njeki ngari cia mũingĩ na nĩ mekũheo ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wadia wa Mũrĩithi.